Ndagĩtarĩ Chris Kiptoo ũrĩa ũthukĩtwo ta mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kĩgĩna nĩwe ũhingũrĩte kĩharo kĩa ũthũrimi wa andũ 50 arĩa mamũrĩtwo ta andĩki akaru honge-inĩ itiganĩte thirikari-inĩ ya President William Ruto. I bring honor to the office that I hold and I think it is my intention to continue even as I join the National Treasury. Arĩa angĩ mathũrimĩtwo mũthenya wa mbere nĩ James Muhati, Philip Harsama, Harry Kimutai, Julius Korir, Raymond Omolo, Julius Bitok, Aurelia Rono, Peter Tum na Josephine Ndung'u, othe magĩtarĩria ũrĩa mekũhũthĩra iturwa ciao gũteithĩrĩria gũkinyanĩria ciĩranĩro cia President William Ruto. What would be your response towards this health investment that may help to restore public confidence? We have very qualified doctors and paramedics that are employed in this ministry. What they require is just leadership. And I pride myself to be that kind of person that puts teams together to be able to focus on a solution. Bũrũri ũkĩgiginyana na kĩagago gĩa thogora ũrĩ igũrũ wa mũtũrĩre, mũrigo wa mathirĩ na gũthathaũka kwa ũritũ wa ciringi ũkĩringithania na mbeca cia mabũrũri mangĩ na mwena ũmwe, mwena ũyũ ũngĩ ũrĩ ũgwati-inĩ wa ũhagũku wa ũgitĩri, arĩa mathukĩtwo ministry-inĩ cia kĩgĩna na ũgitĩri manyitĩrĩire atĩ mena ũhĩgĩrĩru wa kũigana gwetha kĩhonia kĩa gũtũũra kĩa mathĩna maya. And any procurement measure that I sign a contract, I must have a project implementation committee that oversees that project with finality and advises me on how it is going. The whole point that informs creation of administrative units is for service delivery to the people. If for whatever reason that is not done, then the question would be we need to address it. Kamĩtĩ cia mbunge ciagĩrĩire gũtemania riboti ciacio igũrũ rĩa ũthũrimi ũyũ mbere ya tarĩki 24 mweri-inĩ ũyũ. Mũgarũ na ũthũrimi wa mamĩnĩsta ũrĩa watongoragio nĩ kamĩtĩ ya wamũrani wa aruti a wĩra a thirikari ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Speaker Moses Wetangula, ũthũrimi ũyũ ũratongorio nĩ kamĩtĩ cia mbunge iria irakuruhana na ũnyabari wa rũhonge rũrĩa o mũndũ athukĩirwo. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.